Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rigathi Gachagua nĩomborĩte akauga atĩ Ruto ena mĩbango ya kũmũnyita na kũmũhingĩra thero. Arauga atĩrĩrĩ, thutha wake gũthiĩ kũrĩa Meru na kũrutĩra Ruto mĩkana atĩ ndakagerie kũruta kana impeach Martha Koome ta Chief Justice wa Republic of Kenya kana bũrũri wa Kenya, atĩ nĩaiguĩte mũhuhu atĩ timu ya Ruto nĩrenda kũmũnyita. No Rigathi Gachagua aramera ũũ, come baby come, come baby come. Njera ciathondekeirwo arũme. Guys, kamũira ndĩmwĩkĩire audio ĩyo ya Rigathi wa Gachagua, hena ũndũ ndĩrenda kũmwĩra, na ũyũ nĩguo ũma ũhoro. Angĩkorwo hena ũndũ Ruto atangĩenda gwĩka thaa ici, nĩ kũnyita Rigathi wa Gachagua. He cannot dare kũnyita Rigathi wa Gachagua. As we speak, Rigathi wa Gachagua ena influence nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ aruta thirikari mahĩtia. And as we speak, Rigathi wa Gachagua hakuhĩ kana athiĩte kũingĩra kĩrathi kĩrĩa Raila akoragwo. Thaa ici ndũngĩnyita Raila, ndũngĩmũ eliminate, gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka mũũru, tondũ wamwĩka ũndũ mũũru nĩ gũgwakana. Kĩrathi kĩu kana handũ hau nĩho Rigathi wa Gachagua arathiĩ gũkinya. Matingĩmũnyita. Nĩkĩ? Mamũnyita gũcoka gũikare atĩa? Matingĩgeria gwĩka ũndũ ũngĩ mũũru, tondũ mangĩmwĩka gũcoka gũikare atĩa? Bũrũri ũgũthũkana. Ladies and gentlemen, yo Rigathi wa Gachagua akĩaria, nĩndamũrĩa na gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast. Yo Rigathi wa Gachagua akĩaria. Mnashikwa hizi jela natengenezewa wanaume na wanawake. Mimi kila siku ati wanapanga kunishika. Mimi nasema hata nikishikwa cells za siku hizi ni ya mawe na iko na choo ya ndani. Pahali nilizaliwa ni pahali ya matope. Cell is an improvement where I was born. So there is no problem. There is no problem. There is no problem. Juzi nimekuwa pale Meru nimesema muachana na huyu, if you don't this will happen. Wakasema wakuje wanishike, nikasema niko nyumbani. Mimi nangoja nyinyi. You are welcome. Chai iko, tukunywe chai, mniweke pingu twende bali mnataka tufanye nini? There is no problem. We must sacrifice. And if we are intimidated, if we develop fear, where will Kenyans go? Lazima tusaidie wa Kenya na kusimama imara. Na tukisimama imara tutafaulu. Kwa hivyo Osho nĩ Rigathi wa Gachagua akĩaria. He is so confident because he knows ũndũ Ruto atangĩgeria gũmwĩka thaa ici nĩ kũmũnyita. In fact, let me tell you guys, thaa ici Ruto angĩnyita Rigathi wa Gachagua, kamũigue nĩ anyitwo, atĩ nĩ atwarwo kwa DCI, anga nĩ atwarwo kũ, ĩgũkorwo score kwĩ Rigathi wa Gachagua. The moment they try to harass him, the moment mageria kũmĩka maũndũ moru, ye egũkorwo winner na kũgain more popularity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na megũkorwo makĩmũpopularize na njĩra ĩmwe nene mũno. And that's why araria. And he knows they cannot arrest him. Ũndũ ũngĩ matingĩmũarrest nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mekũmũarrest ningĩ ĩkũngĩcoka gũthũkane, gũikara atĩa ningĩ? Andũ mekũreact na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ twamũnyita, ũyũ nĩ aruta thirikari mahĩtia, ũyũ nĩ ndũrũ man, nĩ truthful man, anyitwo gũcoka gũikare atĩa? No, that's the question. Mamũnyita gũcoka gũikare atĩa? Nĩ maramenya Akenya nĩ arakaru thaa ici. They know. Mũtikayo matiũĩ. They know. Nĩ moya Akenya thaa ici. Nĩ kaũndũ kanini tu metereire kamatrige mambie maũndũ mao kumĩra barabara. Na kaũndũ kau kanini kangĩmatriga nĩko matoĩ nĩ karĩkũ. Na nĩ moĩ thaa ici Akenya mangiumĩra barabara ĩgũkorwo ũru makĩria, because must go nĩ arutire kadi ciothe. Na ũngĩrora ũrĩa politics ikarĩte, Raila ndangĩingĩrĩra ũrĩa aingĩrĩire last year hingo kwena maandamano ma Gen Z. Ndangĩingĩra ningĩ gatagatĩ.
tondu kadi yo Ruto ni arutire kadi ya Uhuru na kadi ici ciothe thaa ici zisha backfire. As we speak, aruna a Raila marauga Raila ndaka join Ruto, most of them, but we don't know uria Raila akauga. We are waiting to see uria akauga. So kaundu gothe kangi trigger muingi umire farafara, thirikari ino no ikageria juu chini matigeke, because if they do that maundu no machache muno gukuja. Na kio ngiona ona igeria ria kunyita Rigathi wa Gachagua tondu ni raiguikana muno ni ara trend makiria. In fact ni aretwo interviews ne station ciothe tondu maramenya eguka kuonga, because everybody is tired. Kaundu gothe ati moke mamwike uru thaa ici ati mamunyite, they know itakuwa mbaya, itakuwa moto na matingigeria. Na ikiona gina thini gina Rigathi wa Gachagua akiaria thini wa audio ndamwikirira, araria eno shamba muingi, araria atekumaka, because he knows that andu acio matingimunyita. Na uguo niguo kuri. Na ndimuria kiuria kimwe atiriri, inyue ni murona ati ta thirikari ino inginyita Rigathi wa Gachagua, kio kingi ingienda kumuria ni kiuria giki, mangimunyita murona ta kungikara atia? Because no gina kungikona reaction ya andu, especially from Mount Kenya region, kuria Rigathi wa Gachagua ena support na kuria andu matenda Ruto, andu no ma react na njira imwe nene muno. What do you think about it, ladies and gentlemen? Reaction urona tengikoro ihuana atia, tengikoro ikarite atia? Hihi Rigathi wa Gachagua ni muigua uria munuru muno thini wa thirikari ino, tondu Rigathi wa Gachagua ni muigua uria munuru muno. Andu mathomire Kifu Kisimani kana ibuku ria Kifu Kisimani ndageria kuringithania Rigathi wa Gachagua na mundu ugwitwo Mwerusi, wala Mutemi Bokono na Mwerusi. Na Mwerusi ni atwikite muigua muno he utongoria wa Mutemi Bokono, tho Mutemi Bokono ni ecokire agithie kimunina, no Rigathi wa Gachagua ni Mwerusi uria utangeninika tondu ena andu, he has people, ena control ya andu, kumunyita ni gwake mwaki, they know that. Na kio araria no shamba muingi na akamwira, it is what it is, you want to arrest me, come baby come, jera nia wanaume, come baby come. Guys, guku ni kwa Kikuyu Podcast. Moni manyu mraiko, inyue murona atia, muna guikarite atia, murona bururi uyu tokurora nako. Anyway guys, it is what it is. Ngai wa mutini amurathime. Thank you guys.